Nĩ matũra marĩa mathiũrũrũkĩirie taũni ya Kangema, ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo mariganĩtie na taũni ĩno, barabara iria cituĩkanĩirie gũkũ cikoretwo cirĩ gĩtango. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi agĩcera matũra maya nĩguo gũthũrima ũrĩa barabara ici cihana. Mamwe ma matũra marĩa athiũrũrũkĩte arĩ Ndani, Waire, Kahuhu, Gakĩra na mangĩ. Kangema nĩ ĩkoretwo ĩkĩaga gũkũra, andũ magakorwo nĩ marenda gwaka, mũndũ ũgakorwo nĩ eharĩirie mwako-inĩ, ũgakora mwako wa haha taũni Kangema wĩna goro kũrĩ mwako wa mũndũ ũrĩa ũraka kũrĩa Tuthũ kana ũraka wa Njerere, tondũ akinyia matirio haha mĩini rami-inĩ arabatara kwandĩka andũ a gũkua indo icio na mũgongo makinyie harĩa arathiĩ gwakĩra. Kĩhũngi augĩte ũnyitanĩri na rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kera na rwa Kura hamwe na thirikari ya kaunti nĩ egũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciathondekwo nĩguo gũtigĩrĩra matũra maya nĩ makũra na biacara cigacĩre. Na niĩ nĩngũthiĩ kũrĩa gwa Kera thĩinĩ wa mbeca iria ndĩ nacio ciĩgiĩ ũhoro wa maintenance, nĩngwamba kũhingũra njĩra icio, kũ maintain, njoke njarĩrie aikari a Kangema, tũkũnyitanĩra na MCA, tuone njĩra icio imwe, tondũ nacio imwe nĩ irabatara nginya kũhingũrwo na ndoza nĩ ũndũ wa encroachment, tũmenye ũrĩa njĩra icio igũthiĩ ihingũrĩtwo, ikorwo ciaramĩte, tũhe andũ aitũ access. Aikari a matũra maya magĩcakaya ũrĩa matũraga mathĩnĩkaga nĩ barabara gũthũka, ona thengia wa gũkorwo ciriganĩtie na taũni ya Kangema. Gũkũ gũkoragwo kwĩ thĩna mũingĩ mũno, tondũ nginya nduthi nduthi ike ndĩngĩhota kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa njĩra ũcio cikarĩte ũguo. Koguo mũhecimiwa wakwa no etĩkĩre atũhingũrĩre na arĩa tũitĩre tũmahiga tũmahiga, at least ona ũndũ handũ nduthi ĩngĩhota gũkinyĩra mũndũ gwake mũciĩ. Ta rĩu niĩ harĩa ingĩaka no njoguire mahiga ngakuithia na mũgongo, ngari itingĩkinya. Koguo nĩkĩo mahinda maya tũrona tũgĩthiĩ field ĩno tũrathiĩ tũgĩkaga ũguo, tuone na mweci agũtũteithia tũrutĩrwo bara nĩgetha mũndũ atua gwaka twake na tũkũrie taũni ĩno nĩgetha ĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Mũgũrũ Moses Mũciri akĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mĩtangĩko ya gũthũka gwa barabara nĩ yakinya mũthia. Tũkũnyitanĩra na mheshimiwa Kĩhũngi kana thirikari nene twĩta andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya county nĩgetha tũtigĩrĩre barabara icio ciahingũrwo iria ciahingũrwo nĩ Kera, na gũkũ kũngĩ tũgatigĩrĩra nĩ twarobĩ kũrĩa gwa county nĩgetha barabara icio cia feeder roads nĩgetha nacio tũgatigĩrĩra nĩ ciekĩrwo maram na nĩ twatũma matinga kũu nĩgetha onacio cikĩagĩrĩre. Barabara ici ciathondekwo citanyĩte kũhũthia miumĩrĩrie ya magetha gũthiĩ thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgũrũ Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.